Goa, Goa. Just imagine a day like this. No, it's within your Kameme FM, na within your Ameta Boy, Facebook, Manyari original fan page. We are on very well. Haya, oho, goririkanie. Ate muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukineana kindu gigwitwo pick up Probox ya turaneana ni jero ya 2015 uguo ni kuga ati ngari ino ni ya kuma 1.1 million ndurandenda we wike ndenda uchonye thiini wa thoko ya how low tondu 845 niguo ndirineana pick up kindu gigwitwo Probox ingine thiini wa how low kwitukira 777892 account name wandike ritwa ka ushoke wikire bid yaku hari ha amount wikire shilingi 40 maundu maku magikare me chonjo. All right, to the oro wega na rimu ndu uyu ugwitwo irungu ndirenda tu oririkane ati muthenya umwe tu ngai no akuringire kiama kiama kia magegania binabere na kunyandikira message yaku umenyithie kuria wewe ikaire kuhitukira 20014 maundu maku magikare me very. All right. Nayini. Ubone go kwathie. Hallelujah. Na muthenya uyu niguo ndiroiga muthenya ndurumaguo tari uratu o na tiga kuruma muthenya o na ndukana urumio no tukite guririkani ate ngai no akuringire kia maruci ni rwa muthe ya gukorwo ringi ukirire we na stress ya kwagambia we na stress ya gukorwo ringi ndurihete nyumba we na stress hito korwo ndukoretwo ukiri ha school fees ringi ona gwaku mutira manya mukwigagura ki no ni kuri ngai Tondu kwira maandiko moigaga ati kabake guikire muoyo gukira muruthi mukuo ni tondu kiguikire muoyo no gicamanie na kindu na ngoririkani undu ria itangienda wike ni gwiciria uhoro wigie mukanda ona kana ndawa iria itagwo ratrat kana kwiguthithia ngari kana kwerekia iguru kuma iguru ria nyumba ni tondu gutiri situation e permanent no situation is permanent umundu ni guka ukaga na ugathira kana ni wona kiundu giki kigumiire andu giki kiricoka giuka githire kigia corona na twaragi ati ni kwari corona no horo cio githira ni kwari kindu gitagwo Spanish flu theini wa mwaka wa 1918 1920 no nyamuyo ni acokire igigithira na uhoro cio riu tugaga tari ngano cia marimu ati ni kwari kindu gigwitwo Spanish flu gutiri undu uturaga ni kwari murimu wetagwo githuku mundu gwitwo maina na gucio thakorera ire to dilita naguo na githuku kioraga gaciana muno na uhoro ucio ni twanini ni tondu gikoragwo riu kina njanjo mundu akahurwo njanjo agaikare chonjo nie ndirenda wiciria ati situation ni gikorwo I permanent kindu kiu urarora mbere yaku ukona gikindu kiritu it is not permanent it is just for a while maundu maku maikare me chonjo muthenya ukie You can have any Raju of every Harioli. More than your
Just imagine Ruthi are muhari waro wa ni kurogota arogotaga ngano no ga yakiringa kiama muthenya omwe na guteikarire muno agicoka gutuika niwe mwene mugunda niguo guo we dreda wewe yumiririe dreda tohoe thaici niguo we ukoro we na hinya wa ngai na reke nguire ne heka rubo soswa nyinagira kanjira ati kuhoya no kugitoma ngairwo igairia wendo wa mwathani haguo hatiro ndungi no kumumenyithia na tumumenyithie na wetikio nyimu ratwirorera mwikuria muri inyumura rumira page ya manyari inyumura rumira page ya nugari kuria guothe muri ni kuria andu mekuria Qatar ni kuria andu mekuria Dubai ni kuria andu mekuria Saudi Arabia ni kuria andu mekuria reketuge Gulf ni kuria andu mekuria US ni kuria andu mekuria Europe mafururi mothe ma Europe ni kuria andu meguku bururi wa Kenya ni kuria me Tanzania Uganda haria haothe uri umenye ati ni kuria ngai ugaroragia maundu na hatiri undu hatiri situation yone mwe egire ma ngai Aikoni aga ni aga roraniriye maudu maria mafa geiwe mudu gwitwo we waiketyo iri maini ya meruthi Danieli na dia mureire angekorwo ni atumire mwaki ndugacine Shadrach Meshach na Abednego angekorwo ni atumire kugie na njira iria ine itune he can do it for you deda tu o twire ngai na njira nguhi ate atuthie mbere baba thaini wali twaria Jesu twa gucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni tondu ni utwendete na ni tuciragia meciria mega na meciria mathayo ruthiria wone twi na ngatho nyingi ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo Netowe gai ate muthenyo mweta wa umuthi ni uharereiri ate hederia ugukorwo ukigarurania miturire itu na turara thatu kwa igate muthenya wa umuthi niguo muthenyo na tugucamania na irathimo cito umuthi niguo tugucamania na destiny itu ni wega gai to ni uguthiani hamwe na ithwi aria maroimaga na ni ugucokani hamwe na ithwi aria megutinda micii ni ukumamenyerera ni kuri andu meitanda ine thibitari mataraigua wega twatuma kiugo giaku ati ni undu wa mitunda ya Jesu ni tuhonaga acio twamatumira kuhona theini wa twari ya Jesu ni kuri andu menarwaru na matiri na besa cia kumaruta thibitari twamatumira uteithio theini wa ritwari ya Jesu aya nao megu mokire ni undu wa njanjo twamahoera kirathimo giaku twamahoera muthenya wa umuthi ukorwo niguo muthenya wao wa gucemania na kiama kiao niguo megucemania na andu wao theini wa ritwari ya Jesu Nevega gai korobe hamwe na ithwe tuheke abelia kiega na kirikiriro kiega na nithaini wali twaria Jesu twahoya ona twetekia wewe haria uri uga amen bas ona nyumwe guko thaini wa studio mukiuge amen all right aya tugethie oro na mbere na ngai witu akiriro mwega na ngudirikani ati umuthi twina pay bill igiri iria ndenda kwamba ukuhe umuthi turahuthira ino iritwo 400 4000 kwoguo urandika four na noti igiri na four na noti ithatu uguo ni kuga 400 4000 na nijui ni uramishikashika tondu we mundu wa gucikashika na ihenya kirikiri ureka wekira igana riaku ngudirikani ati igana riu riaku muthenya wa umuthi ngai ni warimurike na ritho rietha ukorwo we nukia shirigi giregi negi shirigi girimaga na matatun. Do you have a business plan? We na mufago. Kaini yada kado me na mufago. Ureda kwe kate na besa isio. Alright. Duke mwere rori ushoke wekire igana ya kuzaini wa mpasa pebi number 400-4000 maudumaku magaikare makiri chonjo. Mwena ure ogeto vi hali agani ya ito. Neguwa tumenye ni athia. Maina ado maroiga athia me chonjo. Metabo maroiga volume e sawa. Mwati ni modu ura complain. Asante sana tugithiete oro wega na ngai witu ageka maundu mega na maundu ma utugi all right ngudirikani ate paybill number iria turahuthira ni 400 4000 na ngudirie he na andu kifao megukorwo makiamukira mundu ngiri ikumi ici ni cia gukwira keep up na thaici message iria ira kinyira mundu gwitwo Douglas Mofea congratulations Grace yakwi komi we nasio o twetereire draw eko ya shiringi ngiri magana matatu mundu ogwitwo Mary Wamboi asanti sana Grace yakwi komi we nasio we kirikiro gwika igira thini wa Mpesa paybill number 400 4000 you can ramishika shika 400 4000 account name kameme maudu makuma ikare makiri chonjo mundu ogwitwo Hana Yes. Lebure. Yeah. Yes, nitwali na muthenya wa Saturday guku. Yeah. Na pole ni wake uniwa wageikaire. Nitonire. Tukihikuone mahinda. Yeah. Lebure. Weli wethaga guku kwa wakameme kayo kambo ingi. Ni jethaga my brother. Nuo tumite juke guku. Eh. Tondu niorire. Tandaliria gwathiria atia mwana witu.
My brother nigo tumwa tumitwo ni mami. Akirwa thia kaune ngu na haukienda. Tondu na haukienda haito hari githaka. Erwa thia kaune ngu ndacokire. Turari uhoro wigie miaka iriku. Miaka ya kuma 1978. Niguorire. Niguorire. Na kuma hindi yo ndarioneka. Ndarioneka. Asa. Kuma mwakaini wa 1978. Hindi yo 1978 no tene todo hindi yo kwesia niguo hayati mzee Jomo Kenyatta agitutigire. Ithuĩ twari okuo. Twina na ugari twari okuo. Muru utari ona utamenyekete kana ni agakinya ni mundu gwitwo maina tondu gwiciona amwa maina gwiciona hedo ari oka iritu na gutiru ndu uremaga ngai ona koro yari miaka iyo na turari horo igie miaka mirongo ina na ni 43 years ni we asiari tu mwako riku ha gusiaro dingi kwira ni mwinake no mukuru ni we mukuru ni ndi mumete thutha we wa gusiaro ri ni ndi wa 70 1970 muzi yawe nawake 69 kana 68 todwa ndo matiagitiganaga muno ohoro wegie ufago ciari ndwa gutiare riu ni uri ngai yewetaithia na nikyo wakionaga no ngari muthuri akabaga akaheyo rutha agathie okonta guthukuma agaikana na Nairobi agokaga ringi thutha muiso wa mweri eru ni yari family clan gwesi adure wa resili ate niki giatomaga ni muthuri agakirwa thia agethe wira na ku tondu riu agaikara hau ri ni gukigia na uhoro wigi uwe okay ni gukiganirira muno na turari uhoro wa wigi 1978 mudo wetwo tawo osio kura etawo Francis Kahugu Francis Kahugu Kahugu no Francis dirishwa muno tondu ndakithomaga mabuku make ni ndonaga mabuku make uria kana kanini kahumburagia mabuku ndatho ma thukuru iriko Kahugu ine primary Kahugu ine primary school ei na agitumwe akoinego ei usofa dali kana kanini onani na de gucoka na de gucoka wazirie mukuru mumwani mami ni ahurukire 2018 fafa nake fafa hurukite 1980 ei Leule, mwono wetuwa Francis Kahugu, agekiu magana, na ginyomuthi udari ya shoka. Asa. Leule, mamu anyua kuwira katea, niyo etai kinyari ya uthi gogi dita aga kana wadhi ya. Uli ya joe, mami niyo etai kinyana aga dhia kamuweza. Todu he mwanake wana kuhuitu. Demu ite mwanake todu wakiri mwanake hideo. Mtomu ite uwe. Ni mwono etai kinyana mami, ago kakera mami, niya mwona Nairobi ino. Hadwe dagia duka. Akiwa ikinya mami akiuga ndego ke wiki Nairobi akioya mama. Na ndio ni miaka yake. Brother yake. Turari uhoro wa wegi mama. Turari uhoro wa 80s day. 80s. Magiuka na mama wao. Magiuka na mama. Mama wanyu. Na makimuona. Mama ona rĩrĩa mageririe kumuria marĩtwa make. Na kũrĩa umĩte akimwĩra we we akiyari akiuga aciaritwe wiki na kwao ni Muranga so akikana mami he yeah, okay ndigo akana mami kuma hidiyo na mama akimukana akiuga damoi damoi na mamu anyuni arona ni murio ndungirigwo ni mwana waku kogwo mami ni amuroraga kono ni wakwa na ndari hindi angiagithire kuga to akihitukite aingi ati ni wake agiuka agikora we agiuka agikora we na riu uyu nake mundu gwitwa Kahugu nake Kahugu agikana mami akiuga ndamui akiuga thaigua ruga taicio all right mundu gwitwa wa bro kegurikani pibi namba tura huthira ni 400 4000 we wokira ro riu oya igana ria kurikire thini wa mpesa pibi namba 400 4000 account name Kameme Aya, hama untuwekila igana limwe na adu abere atato netu ima na adu abere kedu gifao ala mekwa bago ikio mwodo siri gigiri kumi na wahe ona iko miduga siri ya te dole ini ya siri gigiri magana matato isu nisi ya ukwela pongezi siya ugu shokeli ya kogu waike liyo meseji jikiri ya mweno ya besa dadi geido maga nogo rizika nye ate draw ya idhari ya ashiri gigiri magana matato hakuwe kwa kogu igira dhini wa 400 4000 account name Kameme
na tureda mudo gwitwo Francis Kahogu na uri agwatwikire ati athie kuna gudacokire gucoka gutwika ati nionaka guku Nairobi akiendia dukari korwo ne mamu wao agikana mamu wao na mamao niki hihi kigituma we urathikiriria mudo tocio akane mamu wao niki kigituma haya inage kwa mudo gwitwo Kahogu ni uratoigwa na kwanyu kwari Kahogu ine natiguo Gatundu South mudo ni asauka gya gorodudu uria udu direka ni wagireere mudo ni ninaga marakara na ringi wari wana ucio tondu no ndigwitire witagwo wana riu gutire mudo urakuria uka tondu your sister guku aciari ni mahurukire mudo gwitwo Hana yes kaho riu kaho we agigikorwo ni mamu wanyu ni macokire ringi mami thutha ucio ni acokire agicoka agicoka ari o wiki riri acokire akiuge guthie na my sister mami yakuwa my sister ari withutha wakwa magiuka nake Nairobi na mami akimenya nde guthie hau direct ati amonie ka esiurie kumuria agiciri okehithanitie ehe agithie hau dukaini oro iyo agitiria my sister soda my sister agitigwa hau gatigatigagwo hau nja akunywira soda my sister akinywira soda hau no my brother liria e hau theini dukaini ni oririe my sister siuria amu akimuria tagwa atia na umite ku na akimuria kana ni mari ciana ingi my sister akimwira uri oi tondu mwana no mwana akimwira uri oi ndari undu ngi amuririe mami agicoka agiuka akiriha soda magithii so mami ndamwariirio na ndamuririe kiuria na no aramenderia soda ehe Uyora ato dhikiriri ya tajira niki kikituma mudo akoro wake behave githe bakeu na okeru mamu anyuhe udoge kita mwanosio nwe tatuire leu leke juge mami mwanosio li niku kao kitenake kwa fafa ni ule uji alite niku kao kitenake mamu anyu niku kwa kitenake na mwanosio kukwa fafa li kakwani na muthutukanio no tene ni kwa muthutukanio ngwici ya niguo kwari to ni ahuragwo muno kuhurwo ni ahuragwo itondu ndingikirigwo kuhurwo ni donaga ni ahuragwo riu ni baba ni ahuragwo muno riu ngwici ya no kyo gitumi alright ni dona mudo wa nyandikira ni uru muno gukana mamu wa mudo ni wabui wa he no ni nyandaga kwa bagiriri tutana tuira mudo ri tukamba kumenya uri agwagithire ni wayakigwa barawe ni atungagio na especially muno hede yo riu tiga ni tathata ici riu yari haro si, tigo kunyo ni haro haro ya gikombe alright ni you a brother deda tumwaririe tondu aya gukorwo ni aratoigwa hari ari na ringi agicokwo ni ngoro ya kwenda gukirira kana tiguo nima alright we mudo ogwitwo mudo wa jandikira witagwo nyina wa kahi alright ajira gucokera pe bill ni hede warikia kurugira muthecai pe bill number atura hovira ni 400 4000 nanonya demogari mwe na muthuri tondu ringi cingigiuka ndu ino ungithie na mbeca ici thie thiini wa mpesa pe bill number wandike 400 4000 400 4000 account name kameme amount igana rimwe haria uikare wi mudu wi chonjo riu ri ndenda waririe mudu gwitwo Kahogu yaya gukorwo ringi aya gukuigua na ringi akorwo ringi ni acokiria kio marakara magithira etondu hindi yo itezire marakara makiro iguru ndenda waririe Kahogu Kahogu nie ni ngikwariria ndi sister yaku Hana Murugi wa Ng'ang'ira tuciaranĩirwo nawe na nĩwe warĩ mũkũrũ kwitũ nĩwe warĩ first born ya mami ithuĩ aciari nĩ matũtigire na no nyendehere mehia mao ithuĩ tũrĩ ciana ndũgamĩrĩire ciana citũ no here mehia mao nĩgetha ũtuĩke wa gũtũigua na watũcokerera nĩ tũgũkena mũno ndĩgũkũ gwa Kameme ngĩgwetha onawe korwo no ũnjigue no ikinya no twethe na rĩu to nĩ nginyĩte gwa Kameme
ona ena uke wakameme na tutuiki ya uso okanu. Na weko uguo, gainoe ukurathima. Ni mure anake agi? Ei. Dhudha ni anake elimeho. Ni anake elimeho. Ei. Right, kahugu ayoko ni ratho igua. Na lejueli unu agetue kile mudhuri, mudhuri na kile miaka 43. Iyo ni akura. Hei, kutotu usio. Iyo ni akura. Ni akura. Agikoro ni edina 50, na wenue mukuru. Kuhu ena kile miaka 50. 60. 60. 60, todo ale mukuru ukira. Ania diete kidu na miaka 10. Haya, kahugu agikoni rato igua kana ciana cia cirito ni mundu wetagwo kahugu na niku na ni emwiraga dari ya doa one kuura uri kana ringi akoiga ringi ni kuura urite. Riu andu anyu meguku. Mundu wetwo hana murugi eguku. Na kahugu wa cirito ni mutumia wetagwo Agnes Joki. Agnes Joki. Na fafa wa una wa kiti mami etawa Martin Ngangira. Martin Ngangira. Na wa thoma gira kahogo ni primary school. Please agikoro ne muthuri to cio to riu ni guka twalirie. All right. Aya riu kiro kiro gweka okumira hau guo mundu gwetwa sister ya kahogo. Eh. Na riu hidiria ugukiamukira ndamiriri yothe wiru atanga kahogo enaku. Wendo yetikire ku ugandu acio. We hore doro uguo. Era umire haria. Niguo tumenya ni atia. Haya, we unatathikiriria uthi ukore na ngari. We unatathikiriria haria uri na kuria uri na tafarira ya Njanjo na tuthiete oro wega. All right. Dreda go kunyiti go kamatithia kindu we gwitwo besa ciaku your money. Na besa ciaku iragukira kuhitukira paybill number hothu muno 400 4000. Paybill number yaku ne hothu muno 400 4000 account name kameme amount ikira igana rimwe ayako kufagite gwikira maita rengi matano kana maita mugwaja kana maita mari okoda gwika uthio sitigithuranite tondu undu ndowiyo. All right, he kadera horire thimu gwitwo mku ne yako ria kalide iho yerigite kwamukira yao ya hita kwa karaja mku hedio ana dikanirie hedio amukirite siringi giri hiyo tuwa hea nagasiri giri jika ni 70 kaa nigana anake jiro no move ni ya wuku geri ya kada hiyo the very first time tuwa beye kuhea na ingotole hiyo tuwa hea nagasiri giga na mkanaja mkuu unyadikira ujire kana leu wage sine ili siyo teka anu wage kiri oro kawudu kage guta idhia. Alright, asanti sana we na we no koro tuliarata toru garaja li tuliarata o na we hake koro ne wukio ya hidariri tono nejuwe ni uli kora kwa we proud wukoro wate ni wapatispetile o hei ganari ya kule kile dhingi wa mpesa pebi number 400 4000 account name kameme amount iganari mwe mauduma kuma ikaname chonjo lewe maitu. Kumanyire we mwega ni kwega ni rewe we no gogeithiri wa kiama itu wa kio. All right, rewe ri uratigire kuhana atia heho heho ni nyike muno ndo kuhiririe kameme kau ni ndito muno haya ndigo kiurio heho ni ya ngai no gu na ithu ri au ithu ri ya ngai no gu uthia kanitha uriku kanitha kanitha wa kore ndanagamo ni kanitha wa ngai ni ni dakio no guo riu ri ni ukire mwanake etagwathia togo John Maina. John Maina John Maina thwe na mamua ogwetwo Lydia Nyabura ni dahitia ni hedu hititia Lydia Nyabura John Maina Maina no hago ciarwo ri aciarwo kire asheru 1984 hede angaragu ya gathirikari okoni ile tuguo ile niguo kwari na gathirikari eni o gatiathirite gathirikari kare ya muture wale bayeru eni niguo kwari na kwaheana guo mutu ucio no kodo agikoreto wathira ngaragu hede niguo kwari nayo 1984 leu ri mainare agu ciaro 1984 maine agu coka oreri Mainare, aikara Kamuru. Kamuru? Ali mufudi yani. Rigo kamucie ri, okire sadi. Tukiroka madi. Rigo tukiroka madi ni hari na mutanyo ni matanyite na ithe mathi magethe muti ku
kundu gwita go ruruguti wa gwaka mhm riu ni ndonie mundu okira kiroko kiroko gya tene eh kiroko gya tene mhm ngimuria wathie ku akicenda kinyana haha he mwana ki ungenonge mhm riu ndwe mudumulume ratidakirigicho ni ndu acai ona ni wathie tanyuite mhm riu agithie ri ani ona ida haririe kindu kya gya kwigagura mhm nigetha magithi magethe muti mhm ni ndacokire ndacokire eh eh kogwa wira wake wari ari mufudi ari mufudi ni eh ni ari mufudi ari mufudi no no ri tucoke thuba hanini kogwa kura orire itura ria uthaya uthaya eh no umite kamuru sadi eh eh kogwa kirio mundu mugima eh ni mugima tondu turari uhoro wegie mwaka wa eh mwaka wa 1984 ndo yali ukura eh 2009 eh 2009 yali mundu omunene we yali mundu mugima ni aikanitie acha aikanitie eh tondu akionete mutimia eh ndu akionete mutimia eh sawa leure eh Dada wakuri au kuri au kemo e my mudo yoyetu John ide e ni mwa hiki sana ite limni ire au kari dalu dwa jeli ya muru tonu akigua na kuwa limufago amute wakuti kwa damu tu wangu waka e dalu dwa asia dumuke ide na kanua e okay e aya ago dali do ago tumukire na kanua eh akijira ati kana atia eh he na gwake na mufago maroke magethe muti wagwaka eh na ithe me na ithe eh wa kwa wosi ni mudu tai na uru riu wesiragia ni kigwathire na maina no akajana gwaku riu ni dikimenya ni second born eh na ni mwahorire report Nide ajiria ni adiria ku kwa forithi. Angeke hura report. Eh na kirwa ati kwa huro irore ri. Aroneke ho amucarie kwa ndwao. Riu no uguo tu. Amucarie kwa. Tuciokete kuhota kumwetha ndungi. Eh. Eh. Ive eho. Asha. Ni asokira ke huruka. 2019 ni hurukire 2019. Owa tereiria te mwana no agoka. Eh muno agwe mwetai na githethu kokinene. Eh. Eh. Mbutuli yokoletwa hana ya kumalira mundu wetagwo mainaki akiulire to wetagika gutagika eh eto mundu mtakire mwagithika fairo ndikoragwo eh uto utagithikite mundu ndwe riwo uri na wagagu eh na ukune daike mwaririe mundu gwetwa maina eh maina John maina eh uri ya wori the 2009 na uri ile kuria kuruwo gwetwa yuthaya eh haya Eh nda umwe wa yali eh ole umwarerie thaisi eh mwere maina we gwete mwene ni mamwanyi atagona nona eyo eh John maina kuria gwothe ungikoro uthikireirie ni ni mamiguo redia nyambura dirango dirakuria ko ni kuhoteke ngai aguteithie kuri ore umire ton tukoretwo na ihinda iritu muno makirie tugigweterera na iwa brothers sisters eh ngai aguteithie warie kuri ore tondu nituikarite twina ngoro nditu tugigweterera na tutini na uru niona ndirahera mehia na mahitia ma mucie ndirakuria ngai aguteithie kuri ore umire ton tugite na ihinda iritu na guthinika naguo tugigwiciria ni uko All right. Hey. Mudu wetwa John Maina haria uri agekoni urato igua nonyede tu weyumerie todo mamu anywe haha na atige gutura thinikaga na ni ugukiona nginya ni yake hinyirikeire todo muciari no nginya ari gitutua mwiri todo wa maundu macio no ngai akiri oro mwega Tu gweda usoki mwenu la vano wainu gali, mwana nilie nake, na kukiru la tuguika. Na ugie na thayo, na viti kia tenye kule gai wikaga maudu. Niguo. Mare amata agi hotekani mudu wadhi. Gide tuguo? Niguo. Thank you. Iye, thank you. Nyoko ni uliokuma haune maina. Weo rato iguwa, tuwego kukua kamemeka yukamu igeithuwe na netolo keire jajo, na mwale waitha ituro uga mwenosio, na maino gabie, haria. All right. Tugiri ate gai no agwikira kiundu. Muthenyo mwe gai wito no akwikira kiundu. Kiundu kia maegania.
muthenya ari muthenya wa umuthi kugu ndugakue ngoro ona maitocio uma haha ngai no amuringire kiama kiama kia magegania na ngai ni akaga maundu mega twina mwari wa ithe witu wi haha mwari wa ithe witu wi mwega ndi mwega Jesu ni murithi aburi ciake itungiuka no guo wega ni leu ri kwanyu niku Nyimete girigiri. Ando etago Ngeca. Ngeca. Kogwo ni ta andu aria ma Ngeca no magithii kou. Andu a Ngeca no ri ni o mathamire magithii na kou. Magithii na kou. Ri magigwita Ngeca. Muno wetwa ndike ikaranja ugeithike wi haria uri ucio na ni ukura ni aspa turugamireire Ngeca na Ngeca no ya haha. Okay. Ni muini gitu twendete. Riu ri ugacoka ugetwo. Itago ruse wa boyi. Ruse wa boyi. Wa muthuri wetago. Keiro. Keiro. Deure. Deure. Guko kwa Njanjo ri. Woga to guthece Njanjo. Niki gwathire. Deure guko ndoka gwetha muru wa maitu. Uri anyumite thutha. Ari wa mugwa wa mugwanja. Wa mugwanja. Na riu muciari nake wa wanyu. Muciari witu mami witu etagwo na uminya mbura ngari. Na baba nake etagwo Peter Ngari. Okay. No mukuru wa akiri no ni akurufu wacio riu. Ni akurura rafu ni akuruna rafu mena thina wa mwiri. Tuta mami da hota guthi ekuguru githina. We marugamirire niguo ndiroigite. Riu you are brother ri. Twa mwitaga atia. Etagwo Edward DJ Ngari. Edward DJ Ngari. Riu ri mundu uyu witwo Njenga wa Ngari ri. Ekura ri. Orire 1988 na ari candidate wakigeranio bia form 4 kana kya 80 na toiga 1988 mweri wa 11 mweri wa 11 riu ni ekire kigerio ndekire tondu athiri atekite athiri atekite Na hede oneguo mudu aiga kigerio neguo maruaga ni athiri akeruite Ndathiete aruite Oriri oguo tondu na baba atuiraga ona besa sia dagitari ni arihite sia okirua Ri wagigithi oguo Rihia gugitigira ugikirua ikana We kiri oguo Ri ciana sigiuka gwika kigerio ni ringi ni makoragwo na kisasi na mwalimu Ri makinyita na mari imwana ciganona magikiuga magika makika kigerio ni magaki rihura mwarimu ndukia muthembo cio riu arimu magikimenya riu mamenya ri riu nao mamenya ni mamenywo ri Njenga akimaka ya kimaka akiura no we worire kana yage ni matigarire riu hau tutimenyaga wega tondu riu we ndakire agicoka na ikorwa cio ngi ni magithire ni morete acio ngi ndigwite uhoro wa kura kwao Ni mundu akimenyaga hake. Kishia wena wake igwe wera tathikiria gwa kameme kayo ka muingi. Njenga wa Ngari gikimwana ke 1988. Hede o magetuwe kane me gwifaga ukihura mwari 1988. Magifaga na me kuhura mwari mu makirikia. No wana uri ni wana ucio twitaga wana. No ri wa kwamenyeka Njenga gikiura. Njenga weha tora kumenya kuria uri muthenya wa umuthi ni tondu aciari mari oku no magwetereire sister ciaku ciekuo na bana ni yathirire ona ringi ona mwarimu ucio mwahuraga ni akuire na ni hari weho wirigite gukua makuire na riu ri ari riciria uria wana na mundu e mwana ekagota mwana no wakigimaraga gitigara Alright, na wede da wewe ikare wifagete na besa siya kuingotole, toro dira kugutuma imwe kwa imwe, vini wa M-Pesa pebi number 400-4000. Iyo ni otura kubira, laishi 400-4000. Account name, wadike reitwa kamemeha amount wekire shirigi igana limwe. Alright, thodo draw ea kuwewe kwa ea shirigi girie genege 300,000 Kenya shillings. Na ni hare modo umwe ogo kinokia na bonus ea shirigi tuwedi iguru. Thuko gwe vina 320. Kwa wadeda wigire vini wa mpesa pebi number 400-4000. Account name, Kameme. Alright, leu sister ya Njengari. Leu dreda wale liye Njenga. Thodo Njenga, ne wana wa mwle yaga. Niguo. Na legari yoko duwa giteseka.
Okay. Hedo mwarerie. Umwira choke na mucie. Ene hedo moikaraka kwa kiura. Ndiu tumite tuikatumaga tumite gukugwita guri muru handu hetagwo gesha. Kwa kiura ri gesha. Ye ri gesha no ri nitwacokire tukithama. Ndiu jenga kindu kiria gwika ri nioke angore guku ningu muonia kuria mukoragwo. Aria na jenga riu. Ndiu umwire we witagwo. Ni jitagwo rusi wa bui. Na no mutarie asi ari kite guku wetha muru wa maitu itagwo ndenda ri wedo mwaririe ni araigwa umwire riu ni jitagwo rusi wa bui na ndi guku gwa kameme ni chukite gugwetha Edward Njenga nigetha ucoke mucie na nigetha tukuone tondu ona aciari ni makurire na ni maiguaga uru mwiri riu ningi kuhoya o hari uri ngai akuhutie tu uke umone tondu maikaraga uguo na thina wa mwiri na riu ni mendaga muno gukuona ingi kuhoya ucoke mucii na tutire na uru ni twakurekeire miaka iyo yothe uthiite ona tinyu ahuraga ni mwarimu ni tukurekeire uke mucii ni turakumisi na ni tukwendete na riu no ukorwo wikite undu mwega na wabata na ngai akurathime o hari uri ni tugwetereire na njira nene ya magegania na ugiki kogwo ngai no egukigucwo Njenga haria uri kuratuika Njenga oririe miakaini ya 1988 niguo meka akigerio ya standard 8 magifanga jama oria rigitwo akinyita mwaki akiuga ni makahura mwarimu marikia kigerio ukimenyeka uhoro ucio mbere matekite riu Njenga na deposit ya kuruga ni yarihi riu Njenga athire oro uguo ekio na Njenga agikorwo ni urajigua no korwo ni riu ucio ni mundu mugima Njenga ni mundu mugima tondu niwe ndaumite thutha wa miaka igana ndina 46 au 46 ina niwe ndarumirie ndina andu anene koguo Njenga na kindu 50 49 Njenga ukamu ari wa 1973 Njenga ni njui niwe hangiire na maundu macio mothe ugikirikio kuria wagithire riu wi muthuri leo shoka na musi ukawone aciari yaku uria riu mahana no nye ndio maheke heyo ya gukuona matare maraharuruka na undu ucio ni ucio tuwitaga mari meciria ma wana na nginya ni mathambire kuria riu mathire na guku nyahururu ona no ngirigiri andu hetago ngesa riu ona no ukire nguonie kwao niku koguo Njenga giko ni uratuigua Edward Njenga gari oka uko waka meme kayo ka muji agekoro muciaritwo ni muthuri witagwo Edward Njenga wa ngari tuwoko waka meme kayo ka muji sister yake ni aramwetha na ni wetereirwo muci riu atiri dutanganya ni ndenda kwamba kuma ngutige moko ini ma mundu gwitwo Dan Wainaina aguthomere mohoro ma tha emwe riu riu thie ugaithie muthuri witagwo ngari na mutumia wake umere riu wira ni watunengera na ni tukuruta kihinyo na gwitheria andu angesha kuria kundu gwitwo girigiri niguo all right na mutikagye na wasiwasi mundu kumwira ati agaki mere mabe marie na ithwi iyo na tukite na my brother uria mukuru all right riu guku ni kwaka meme kayo ka muingi na dagika ni cieha na dagika igiri thaemwe no ndenda tu gutige ati ngwire paybill number njoka kuneana mbeca nayo ni 400 4000 uguo ni kuga 400 4000 kuga ni kuga 4 na noti igiri na 4 na noti ithatu kuguo ni kuga 400 4000 account name kameme amount kiraigana rimwe maundu maku maikara makiri chonjo over to you Mr. Dan Wainaina Kurehera Bobesha Miri campaign where the kid yet a movie oh hey oh Bobesha No, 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 no,
Thank you so much, guys. To Shamania, Ikaragari, Toria Kaigana, Yakere.